20014 kaundu kadera twambiririe na kwa muthenya wa muthi na giki ni kiuria ndirenda gwikiria baratha. Of course no President William Ruto aigira ni igire twinyitie mucivi maundu megukorwo me marito no maundu ni megwicoka kwagirira o ya tugwikorwo tugithianga na kiuria kindiroria nigetha njurie kana mivango ino ya President William Ruto ni yambiriirie gukinyanira tondu kiumia giki kana tuge na tikiumia giki icia-ini ikuhi ni turonire ndora uria yathiite yambatirite uringithanite na ciringi ya Kenya hindi yakinyire nginya kiambiririe kuna ciringi 160 ni turakinyire handu turona ciringi ya Kenya ni yambiririe kuyukiriria hari ndora gucia ni ciringi 130 na kindu kau ni kaundu kamwe. Thogora wa irio ni thogora ukoretwo ukigwa na ni ugwagite we nginyagia riu mutu uria wakinyitie ciringi 200 ma kindu riu ni kindu 120 kiumia giki ni turaiguire thogora wa vetro ukigwa na gikiro kinene muno na ni wega kugweta ati mathogora ma vetro makoretwo makigwa kahinda-ini ka mieri 3 kimurutio na turacoka turona ugwithia wa vetro na gikiro kinene muno kiumia giki ni kuga ati riu maundu maya ma vetro ni megucoka namo manyihie garama hihi ya muturire maundu mothe twa economy ri hocetie muno maundu-ini megi uthiri wa dithro koguo maundu mamwe ni megwicoka utuika ni mahutha naguo thogora wa thitima no turaiguire ati riu ni wanyiha na gikiro gia 17%. Kiuria giki ndirenda gwikiria baratha na ngwambia na mheshimiwa Mutonya nigetha njokerere gwicege majuice no twire policies iria twiritwo ni kuruta wira finally ni ciambiriirie kuonekana ikiruta wira. Wa mbere gatonye uhoro wigi cost of living ni uhoro tukoretwo tukiaririria na njira nene muno na bururi mugima ni njui gutiri kana wale wa Azimio kana wale wa Kenya Kwanza kana wale wa Jakoya uria wathurire twi thiini wa bururi uyu na gutiri mundu utangikena kuona bururi witu ugithie wega. Riria ndona petro ni iragwa na no wagweta wega ati kwa kaida ka mieri 3 April ikoretwo ikigweta uhoro wa maguta kugwa kuma haria mari riu ni uraigwa riu petro ni thiete thi wa 200 riu ciringi 190 yani 217 at one point ginya 217 riu ni igwite na makiria ma ciringi 20 you know thaisi 193. Ndiraigure ginya munene wa matatu owners association akiuga riu fare ni cikwanjia kugwa na gicunje kia 10 hari 100 cia mbeca iria andu mahuthagira hindi ria marariha matatu na naraiganitwo kwaria na matatu regions itu ciothe kuma Mombasa, Nairobi, Eldoret, bururi mugima na tutigirire nginya ni twamagwithiria prices icio cia fare. Riria tuigua dollar ni yagwa kuma ciringi 160 yagwa yoka 130 120s ni gikeno gitu gatonye tondu mundu wothe muhuri biashara hindi ria agukorwa akigira indo icio kuma na nja ni aguhota gucigira na bei njega na ahote kwenderia eventually ni ngimicigura guku kana mu baratha gicigura guku thiini wa bururi acigure na bei itari ya iguru muno koguo hindi ria dollar irathie kigwaga ni turakena na issue ya dollar ni wega tuge issue ya dollar ona ti kaundu ga policy tukahaha tu ni kaundu gakuonania ati ciringi yo hindi ria irathie kuhurana na mbeca ici ingi cia bururi ni kuonania ni irahota go stabilize hindi turari uhoro wa mutu kugwa kuma 250 gatonye ugoka ati ni urathie duka-ini ugakora mutu igana ria 20 igana ria 30 ni gikeno gitu ati irio thaisi ni affordable kana ni mbure tumite kana ni fertilizer kana ni policy cia thirikari cirateithia maundu macio mothe gikeno gitu ni ati mutu wi ciringi 130 no ugo tiguo ngiragurire mwaka ucio ungi urahitukire ugoro ni uhoro wa thitima kugwa ni twanoka haha ngwiciria nginya ndika nige kama nginya watuonetie message yake ya agurite thitima uria aragurite ya muico iria akoretwo agura ni iria agurite ta mwaka umwe muthiru no kona riu thaisi ati ingikorwo ni gukorwo ikigwa ni kuga ati mu Kenya riu ni araigua ati mbeca iria arahota gukorwo agitigia hihi ni irahota gukorwo ikiruta kawira kangi so mheshimiwa yes gwiciria tondu tuothe ni kugwetete kiuria kiria kimetha-ini ni kukuria ndakuria koguo policies cia thirikari no uge to some extent no uge thirikari ni rageria gukorwo policies iria ciambiriirie kuoneka ni majia kuoneka tondu maundu maya maingi ungirora thiini wa manifesto ya iria yetagwo the plan iria ya BETA bottom up economic transformation agenda ni urona at least maundu maya maingi ni maria ma highlightetwo hau na magacoka makajeru kuoneka na koguo utaretwo mwaka wa keri ni kuga ati tungihota go progress na njire no hihi bururi witu no uhote gukorwo ugithio kiagiraga kiria tu ingikuhota kumera ni riu
iguru wa maundu maya mothe ni tutigirire riu mu Kenya riu ena kindu muhuko tondu riu hau no horu thina uri ati ona riu mbeca ici ona tukiuga ati ni turahota guthondeka maundu maya na maya ni turahota gutinia haha na haria hihi kiria kirabatara riu kirabatara riu kuoneka ni haria ha pesa mfukoni mbeca mundu ati wahuti uguo muhuko ni rigwa wina igana rimwe wina magana meri ati ona tumaundu tutu tungi riu tutigarite ta twa kuriha fees na maundu maria mangi riu mu Kenya ni akota gukorwa gika haha kuinyiririo ngoro ni magoti ma VAT na maundu maria mangi hihi tungihota kurora tumaundu tu tumwe tunini turatuma hihi mu Kenya igweta hinyiririo no njuge ati riu kwa kahinda gaka economy itu ni rathi wega na policies iria nyingi cigathikitwo hihi ni cianjitie kuoneka matunda reke ngurio na utuika kirige ke gutiga nakio wicuranagia no kone turicoka hari we nigetha tuigwecega majuice president hindi ria thogora wa kinyite ciringi 217 atwirire mutikajurie uhoro wa bei ya maguta I have no control ndire na power nie ndingihota ogwika udoro nomwe wa kunyihia kana kuongerera bei ya vetro hidio ni hindi ria thogora wa kinyite 217 riu thogora wa maguta wagwa mheshimiwa Mutonya muratwira behold ine magic the plan is working so akenya oringi makarigwatiriri megwitikia rugweto rwa president mutikajurie bei ya maguta ndiri na hinya wa kuroboya bei ya maguta kana megwitikia riu uria marero hihi ni muona ni ndamwirite plan ni kuruta wira thogora wa maguta ni wagwa kana ndikiwe eketore tuthie gwe Chege Majuice. Yes, gatonye uri andu matoi Chege Majuice akoragwo athomeire Bachelor of Commerce no horo wa economics ni ukuheda ikemwe tu njire andu aitu what is going on in the country. Yes. Na niguo ni ndienda kuonania ati ndimbuto pessimist ati ndiona maundu mega ma thirikari no ndrenda kwira andu aitu haria mbere hatire na mwihoko. It's so sad. Gatonye Jesu oka niguo gospel ya Jesu yo ni andu okire akiuga na wathiginya kanini nekere tuma uyukie gospel ya Ngai wiragwo thire waku ni warihu pastor akwiraga inuka thire waku ni akatia na Jesu oka airithia andu thire ne ndaika atia ni ndariha nikionaga andu makienda kuinyitanithia na uhoro wa Ngai muno tondu thire ni wekire atia ni warihu mundu wina thire ona wetha icwe na thire ati ni guthaguthagirwo murango gatonye nginya health yaku ugima waku wa mwiri ni uthia hokanjia kwaga nginya gakua tene riria wina thiri na bururi wa Kenya hau no twakinya na andu matiramenya ngimero mundu uramenya ndiraria ma president William Samoei Ruto kana Gachagua ni moyo ugo ndrauga niguo Gibaki akiuma gitiini he ciringi igana ciringi 18 nicio twarihaga thiri ciringi 80 twahuthagira na mahuthiro ma bururi na nikiona nginya twika maendeleo na nginya andu matiaragio magoti macio manene ari together he ciringi igana rimwe Uhuru akiuma gitiini he ciringi 70 he ciringi igana rimwe ciringi 70 turarihaga thiri bira ciratigarite bururi ni cirari ciringi cigana ciringi 30 ciringi 30 icio nicio tufatie kwa ciringi 50 turihe andu a wira twatigwo na negative k negative 20 nicio tufatie kwa ciringi 40 turihe counties twatigwo na negative 70 nicio tufatie kwa ingi 50 turihe mahuthiro ma thirikari twatigwo na negative 120 Uhuru akiuma gitiini thaici Ruto aigira ithaa rimwe heitha Ruto arakorwo akombete ciringi 62.1 million heitha nicio arakorwo ona kumenda tuikari ha baratha o heitha nikombe 60 what heitha Ruto arakomba ciringi 62.1 million o heitha ni mundu uria kahinda gaka nini muno akomba mbia iria nyingi muno riu turauma haria Uhuru arahutigite thire witu 70 285 he ciringi igana ciringi iria turatigwo nacio ni ciringi 15 cieika na nikio riu no muhaka akombe ati twarogota thaici magoti twarogota ciringi igana rimwe igoti he ciringi riu igana ciringi 85 tukuthira kuri hake tukuthira kuri mathiri na nikiona ama akombete riu turete 3 trillion ndungiona handu farerako ndungiona handu thibitari irako urera nginya William Ruto ni gukena akenete ataikarite thigira wa iregi madagitari magomete kwebia agaye kumariha ati bururi wathi wega urana gukena ngikeno na ikorwo mundu hana atia ati no ikare thigira wa iregi iguage thi kandu ni makua madagitari meshere street ni sure ndangikena no akene ti gukena ngikena nikenda kwa Ruto ni oima ndangikena on haria rwen me yarigwo riu from here where do we go as a country na athi ero ni mukuri hathirio we aracoka kuri andu
akamera atiriri rutai mago nikiona ginya andu marahurwo magoti mare makinyite no makinya muico tondu wathi no mararuta uhoro wa manyumba na gutiri nyumba irako ni cirehe mathire maya wathi andu no marariha social health insurance fund andu aya he andu milioni 3 no maranyitira bururi uyu na magoti macio na nikiona ginya ru arageria gukinyira mampoga kuria ground arageria kuriha magoti no ti twake bara ni tureke turhe mathire bururi wa Haiti tortoagi horo aitu kauga bururi ucio uri muru andu mahanire uru ni amya bururi wa Haiti wekiritwo thire utakahota kuriha mid na mid ni western countries marihite mwaka umwe muigana ria 22 na bado makiremo kuriha thire ucio fiu nginya makianjia makianjia haro West African countries the reason mareherania na France ni ndo athiri uriku ni ndo athiri tondu Africans mahanire ngombo ya athungu na nikio wonaga ginya President William Samoei Ruto ni agocagwo muno ni athungu a IMF International Monetary Fund na akageria muno gutwathi wa China no wa China wekete atiriri China mamuherwo nire ona mahe uhuru na gibakiri mekago makamira atiriri runo twamuheri rugwa kabara Wanyina kwa mukiri hathiriri ne fara yakiri atia ne fara yakiro IMF magituhe thiriri matuheaga thire utagia kabara utagia makura we are giving you thire wa maybe kwikira business incentives wanyita at the end of the day biashara ira ukatagati mukarigo mwako mukombete 3 trillion no bisho mutino ya mweka atia mutino uri mweka muthikira nefati ukoro kemenya Kenya tukoragwo na mathiri matatu he kindu gitagwo London Clause Paris Clause na China. London Clause ni horo wa Eurobond. Paris ni horo wa IMF na adu. Na then the China Clause. Niguo to restructure thire witu wa IMF uri wa Paris no mwaka turihe Eurobond. Na nikiona ginya William Ruto akite hada kwa Eurobond ndio kanitwe katia kani tukuhota. Na ginya economist makaja kugatire now for where Kenya is. For us to continue, Kenya has a risk of defaulting. Okay. Toro thigirira kuri hathiri uyu na twake bara na turhe madaitari ndagura gyoya ndaitatiriri murera Ruto ni gukenake na gate ikarite thigira wa iregi eragwo gutire capitation ya shukuru ati mashukuru matire na bia ati kwe bia shiko shikarite handu no mashukuru matire na bia tikukeno nake agikena kogo najira guhirega policy ya tureka there is no policy that is going to work as long as Kenya tutigia kindu gikiro ni Mozambique odoyo okia umtata odoyo aji mwajige maroragia mauge we must go back and do what we call forensic audit of thirioriko thiriyo wateithirie Kenya na thiriyo maybe Kenya huthiire tugiaka kwironi uyu turi thirioriko kwago uguo we are already at 10 trillion na ndakwira o itharu twarakomba 62.1 million na hatiri undu age gukomba ona mungia magoti mahana atia riu nike ndiraigua ni andu makiuga ati na nikaigua Ruto akiuga atiriri we tiyo yahaicia maguta ni factors magwa riu akauga niki niwe riu ni kindu gira wetagwo you are president but now you are working with trial and error wanyita undu wathire oko ucio negerai no wathire oko tini okay kataigwe mheshimiwa Ikonya ndeto cia mariko ndikario ndakwirie ni ndathire hamwe na horo wa mawario niguo andu bamenyaga kana twina progress kana tutira progress kiuria kiria uri ha ni kana policies iria Ruto atwirire na atwirire ni atua matua maritu na matua mau ni megutura andu no ne tukwambia kumarira tobe tuyurie tiriri tobe tucoke thutha tuge Ruto miaka iri irorete niguo arahoya gitiga president na he ciugo atumirire na he maundu atwirire egwika ainjira thirikari-ini kindu kia mbere ni atwirire ati thogora wa thitima wi iguru muno na thirikari iyo rariho ndiramenya uria ereka tondu thogora wa thitima niguo tumaga economy ikure na thitima ciari iguru muno makiria no atwirite atiriri thogora wa maguta wi iguru muno makiria na ainjira ni agatigira maguta ni magwa nigetha economy yambia gukura uguo niguo katiguo uguo turamba kuga na maundu maria atwirite kana mubango uria ari naguo wari wa guka kuguithia maundu kuma aria makorete oka agikora maguta mesiri jiga na rimwe ria 59 159 uria waturite ni kuguithia aramatwarire nginya ciringi 217 tuyamwe thitima haria cikorire akiongerera na gicunje ya ciringi 67%. Yes. Agicoka maguta akiongerereka na makiri ciringi 60 ayoka thitima ikiongerereka na dola akimukora 119 shillings
Dola irabata president to 163 dola irabata irakinya hau hingoria kurabirie kugo indo irabirie kugwa arabia gutwira ni policies ciake iraruta wira ka kurabia kwirwo ni policies ciake iraruta wira ni witikio wakwa ndi atiriri kuruta wira ndi twambe tucoke haria wakorire haha watwira wambo wakora ikumbiri tari kindu wambe tucokie thogora haria watukorete maguta haria wakorete 159 no ndungiongerera kindu na ciringi 60 uguithie na ciringi 20 utwire ndi guithietie ndungiongerera thitima na 67% uguithie na 27% utwire 17% sorry utwire thitima ni iragwa okay utari watucokia haria watumbite gutukora tondu the bare minimum was haria watwirite ni horu piu tondu watwirite twi handu horu piu ithu turoka kurunda kuma handu hariku ndungitwira ati wakoria kahua na wakahua wagakoria ki 159 ni uragura ciringi 80 kahua kindu ta macadamia maitu mari 160 150 160 hau uguo ni ciringi 30 kilo policy ciaku ni rutite wira ona ni ukurite haria wari ona haria wakorire ona ni ukiumite hau wokire guturukiria tugikuruka tugithie thi wa haria watukorire nditariri mundu ukia gukuiye ng'ombe atware gwake akamage lita 20 akurihagira lita 2 riu utwirage atiriri uria nimba yaku guteithĩtie ona niwe kuheaga iria ria kunywa na ni ng'ombe yaku akuire okay nitwajitara there is nothing gutire policy onder kwa thirikari ino irutite wira ikambia kuruta wira hingo ya dola ikamba yuke haria yakori mamekorire ciringi 119 yambie guikuruka tumigwe ciringi 100 haria makorire maguta mari ciringi 159 mambe macoke nginya hau ni maguithie moke wanzate tumenye ina titheru andu aya ni maruta wira thitima haria macikorire tukigura ni magana matano twagura ka unit 51 ni tugura kindu unit 37 hau uguo magana matano no giri mambe tugo cieke cicoke icio twagura ka 50 kindu twacoka hau icoke rucikuruka ruke bakiria ni tuwira mararuta wira otherwise gutire twarutirwo mutu yes ciringi 120 hatire undu ungi mundu angitariria uhoro wigie mutu bururi uyu tigombura na irathimo cia Ngai ketwigue mundu ngikutuhe uhoro ungirite ucio ni mundu ngikora tuhingica muno tondu ni ndike mugunda ngikimaga ngikirimite na fatalitha thirikari ni wanyita na mbembe ni ciongererekete ona riu kwanja cikurite cithie ciambatite biu kwambata ona iria cia hingo wengi ona ndirite na kuota yacio ni Ngai utwikite wega haya ketwigue mheshimiwa kama na ndijoke ndikare ndu wa mwiso ni turari horo wa mahoya na ni mega muno na mahoya ni matuteithĩtie muno no mahoya tiri serve ya mundu umwe tuhoyaga tuithuothe koguo mahoya macoki ngitwira he andu eri mahoyagira bururi no tuhoyaga tuithuothe na ngia tucokagira ithuothe sawa mheshimiwa kama mola nyambe njitikire mahoya ni marutaga wira na Ngai twakimukaira ni atuiguaga na unduire witu aria magituciarire magithia mugumo-ini kuhoya mbura na makeinuka ni makoragwo moi tukwigitia atia tondu mahoya mbura ni auraga na ngagitikio na riu haria tugicokete Ngai ni atuiguite ndarora policy cia thirikari ya bururi wa Kenya ndikuona he policy tungiuga niyo icungiriirie gukorwo tugithii uria turathie muthenya wa umuthi no he policy imwe yukaga ya fertilizer na riu nikire ninge kiboko naturally kana deliberately andu magagikorwo no thirikari irehura tondu gutikiri thu ya thirikari ingiheo kandarathi ya gu supply fertilizer no njugi ati agatonye maundu maria turona bururi-ini ri effect ciamo kana kiria gicungiriirie maundu macio ciitagwo external forces no menye matuini kana kura kwa mbura ni external force ti thirikari yuragia mbura number 2 external forces ile tari utongitua kuga ri what is dora niki ti ciringi itu ni dora ya gasira maundu macenjia koguo no wega kurora uguo thitima ri umuthi uyu ri turerwo iracenjia ni tondu wa ki ndina cenjia tondu he power citagwo generation he geothermal
he kiganda kingi twaruguria na guku riu yatuma ati tuongerera mahinya yacoka thi ni tondu wa riri ni turahuthira hydro yumanite na external power itagwo mbura mai maingi hau niho turathie twacoka tuoka haha ri ciringi ya Kenya ri haha ndora ri forex haria ha marihi ma thitima ni hari kanyamu gakoragwo ge ga forex ucenjania wa mbeca tugacoka tugakorwo o ithuĩ ni tweyohire kambuni iria citwendagiria mahinya kana ciendagiria Kenya Power mahinya ri cirihagwo na ndora koguo hindi ya ciringi ya gacira ri gugakorwo forex kareti kau no tucokerio marihi ma thitima thi no twiyuria atiriri was it our own force yatumire ndora icoke thi ni ngombo ya kere ya Eurobond turakombire. So it is an external force, it is not our own thing irarehe maundu maya turareheirwo ni ngombo iratuma ndora igace na ngwire uhoro wa muico wa ndora ni ati gwikinya mweri wa June ni turaheo ingi 129 billion ni IMF cia gwika atia ti cia gwaka bara cia kugacirithia thefu ya exchange rate ya bururi etagwo foreign reserve nwanyita uguo majui cia kwira ri cia China ciukaga cigagwakira barabara etagwo ni tuge ni Thika Road niyo mwakirwo kana ire yagiakirwo ni highways ciraetwo ino gugitwo bypass ya mwena kana southern bypass kana eastern bypass koguo mbeca icio ni uraciona ici cia IMF ni cia guthaka nacio muigananagie ndora na ciringi koguo literally gutiri hindi ugaciona meaning it is an external force, it is not a policy thing ti kindu turekire tungimenya uhoro wa magutari wagwa ni tondu thirikari he undu yatacukia ikinya ni tondu ndora ni haguithia ti tondu he undu ungi woka na ndora yagwa ni tondu wake ndakurire kindu kia mbere wagirwo ni kurora exchange rate ya bururi rora Nairobi Securities Exchange no rore uria kurathie na mbere bururi-ini uria turarora ni turore ha he faranja ke kwanyu Gikuyu mwi mbere muno na ni njugaga Gikuyu mwi mbere na ngauga kuria kwa Ndindi ini na ngoria Ndindi ni kugiria twakirwo bara kwanyu ni kwega na Ndindi yes inyuĩ mukoragwo mwi mbere no ukagatanga na mubunge wakwa ni oi he barabara yumite haria Njogo guthie Kirwara etagwo ya Kigio na gutiri constituency tiga Kiharu na kundu gugwitwo Gikuyu ni tondu uria mugitainwo na thirikari gutari na barero gamite no wega ugukiuge ni cigana ciakitwo kimera giki Gikuyu kwanyu riu ku ndirenda kwaria horo wakuo no umuthi wa tuthomera atiriri mau yarugamio niki igoti niyo bara iria turagietereire niyo major iria kurikio ni thirikari ino ni arugamio ni igoti na tutie niki kiragithire na mbere iyo ni barabara policy kwari na wagia mwana diaper ni cia thirikari eha diaper ni horo wa ma uhoro ucio ngiri ithuĩ mutongoria wa bururi ucio urariho kabereri aratigire mwana wa primary na wa secondary muno wa secondary ena kindu gitagwo edu afya it is gone kahua gaitu na ndikatiga kuga kario na haha hegwitwo Dandora KPCU tikendie korwo thirikari ino ni kinyite handu policy ni iraruta wira ri maya ni maundu ma gutwarithia economy na mbere ni maundu ma gucokia mbeca muhuko kwi mu Kenya riria ukaigua ati he mbeca ira furu thiini wa macinani kahua ni kararihwo ta riu no haria utarerwo no macani maria me gicwa-ini matari mendie maria methito ni maingi muno na ni wacoka waigua mundu gwitwo Muirani ni araikirie nguruneti kuria koguo na ni twerirwo haha guka kiundu ta giki kia Ukraine na mundu retwo Russia guka mundu wetagwo Muisiraeli ni araroha na Hamas wake na gwagikinya riu ni Iran yahota kurwa na Israeli he maundu mangi megucenjia niki gigucenjia tweterere haya niko kana mheshimiwa Mutonya ketoro tigwe bajuizi ni he ciuria igiri ugucokia tondu it's only fair tukweka nya ucokia tondu nukuite policies ni iraruta wira kwega gwenda kuga kindu kimwe Gatonya yes ugenda kumenya bururi wa ugikura ri andu matiroraga nyamu icio andu metaga mutu torora mutu no uthio gurwa mbeca ya raithi wa GMO mureherwo ona mutu be ciringi 10 mabũrũri maya maroraga mutu ni mabũrũri marathira uroraga kindu gitagwo default loans default okay andu aria tene ni a biashara makioya roni bengi
na makiremo gwika atia kuriha within the last 2 years default ya mafegi ando ithiete iguru muno ni onle gatheti Monday ya Nation ate page imwe hakwe page 5 ciurite auctioneers ciari nyanya page nyanya mundu aikarite ugo investment yake ni gutaho irataho he murata ginya joini arataho mukawa wake Thika Road agataho mugunda wake Kandara na agataho ginya mucii wake ona ni kunjira aranjira miaka yakwa yothe andu ire ndutire wira riu ndina miaka 60 ndorete 60 yothe yatuika tu na hati undu ingi kaindo icio ni cikatia ni ciataho. That's how you look. Ugikenda kuratiga gutiroke wa mutu anga maguta anga andu icio ni ngano cia marimu, go to the bank riu niyo iraga andu the state of the economy. Andu aya maraingira ku ukora ni maremirwo kuriha mathire ni mekire atia na indo cio ni ciakatia ni ciataho. Uguo niguo ngwenda kwira. Oya ketutithie ni tuke hariwe mweshimwa Mutonya utucokerie ocio igire tondu he maundu mario haha obatie gukorwo gicokia na thegio muno ni undu wa mwena ibino ni mitambo ya Kameme FM. Thegio ratwikiria SMS rikane na baitu ni 20014 druere atuiregereire gukorwo tukirikia nayo itigaritie okire ndagika 20 hawe vangaga na ciringi 50 gacikira thiini wa M-Pesa paybill number ni 919155. Karibu sana twega ni maragwitira grand intake ya mweri ithathatu Mei mathomo-ini ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, trial driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers, Thika Town. Kayo kamweke Kameme, kayo kamweke Kameme, igano mwega turumo emwe Kameme FM. Sesenito Kameme, noko gatigagia Kameme, igano mwega turumo emwe Kameme FM. Haya ketucokererie thiini wa baratha na mweshimwa Mutonya haha ni ugutucokeria o ciugo kana ciuria igire tu kiuria kire gukuritie twitikie ki tondu president ni atwirite ni ndire na hinya wa kuongera maguta na mutikajurie uhoro wa thogora wa maguta gukinya guku kinyite riu ni giturerwo policy cia thirikari nicio iratuma maguta magwe. So tugwitikia mwali wa president wa mbere kana tugwitikia mwali wa president wa litariri ucio ndo wa mbere wa keri na kana kaundu ga gwetwo ni mweshimwa Ikonya ungiruta maguta ciringi 150 makinye 217 macoke moke marugamire 190 no uge ni kuonania maguta macio haria wa makorire na haria riu mari ongerire kindu ciringi 30 no uge ni kugwithia wa gwithia. Kego he example mundu angigukora wina ciringi 200 ucokerio ciringi 100 acoke ige hi ni ukuongererwo gibau mundu ucio ni mucara kuongerera kana gutunya ni gutucokeria ciuria icio o thutha wa ndagika imwe tu. Ina ni mukuheo tasikiza ya thimu yaku hihinya ndagika 39 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Jamaa ni thabuni wa gikiro kia iguru urirario na thogora mwega. Thabuni wa Jamaa ni mwega muno hari guthambia indo, nguo, wira wa riko kana guthambia kundu kungi guothe tone multipurpose. Uyu ni thabuni we muhoyo muingi na ni umenyagirira moko maku. Thabuni wa Jamaa wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe. Jamaa ni ya jamii. Gate makariki utaro ya thimu. Baby tine na uko kaburi. Ko Karioko. Nenda ikunira karati. Raibu asaro ni marahia ndomia. Muikari wa Nyairobi gatano gaka team Shanjamuka tokete twiboi okoshimania na team Shanjamuka emwe kwemwe kuma Shell Karioko oroho okudio rwebone Waithaka wa Jane Karaiko Master ina mwigene wa twaria bataudage akiraiko ni gatano gaka emwe kwemwe kuma Shell Karioko. Chance of the
mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini na mashte jeta ya muthako wa gudi goko bururi-ini George Onyango niatanyitwo gũitana thigino ring'ini na mũng'ethanĩri wake kaboca wa Uganda ariwe Junju Power haro-ini nditũ ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kambuni ya gũkũ bururi-ini Ultra Fight Series ĩrĩa ya magathimana hinya tarĩki 25 mweri tũrorete wa mũgĩra njara ariguo wa gatano ũritũ-inĩ wa welterweight ariguo wa athakia kiro 67 Akenya ana ere kuma Tanzania na gere kuma Uganda niyo megũtungata makĩambĩrĩria ikereka-inĩ rĩa quarter finale naguo mweri-inĩ wa kanana wa mweri ya nyoni semi-finale ikiharĩrĩrio na gacumbĩrĩ kandetwo mweri-inĩ wa gatumu wa Dithemba mũhotani gakorwo kĩrirũkia Federa na ũhotani wa nuthu mita Morris Odera niwe nyabara mũnene wa kambuni harĩrĩria ya Ultra Fight nake Melvin Oboya ni coaches wa jata ya gudi George Onyango. We're starting with the 8-man tournament. The reason for this is we want the best to fight the best in Africa. So we want to make sure the level of exposure is high. George is preparing well. He's mentally okay, physically okay. So we keep on polishing things as we head to the fights. Kirafu kĩarigia Faraja Paris Saint-Germain nikigacĩrithĩtie mĩeke ya kwĩmathĩra rita rĩa mbere thũmbĩ ya kĩrafu njorua gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya nĩyo UEFA Champions League na ũũ nĩ thutha wa kwĩmathĩra tigiti wa gũtungata ikereka-inĩ rĩa semi-finale kũrĩa magacemania na Borussia Dortmund ya Jeremani mũthia-inĩ wa mweri wa mũthatũ wa kana. PSG arĩa merĩga kwĩgatĩra tigiti wa semi-finale mĩaka 3 mĩhĩtũku mahĩmbĩtĩrĩte ithetho cia mũthonga cuma ahotani maita 5 hĩmbĩtano ici Barcelona Catalans Catalonia ukipenda na boinya kwa emwe no Camp Stade baoduranire hamwe na shikereka rĩa mbere ari 3 kwa 4. Kylian Mbappe Lutin agikuneka bao igere shehadha na kugariora PSG kuhotwo ikereka-inĩ rĩa mbere ni Barcelona na Kemasu Osman Dembele na Vitor Machado Ferreira Vitinha magisherera neti na bao cia mbere. Rafael Diaz Belori Rafinha na kiagikuneka bao ya mumwe ya kuhoreria matoko ya Barcelona. Get it back from Yasmin Lamal, and it comes to Rafinha. Yes. Who makes the most of this chance with his right foot. It's Fabian Ruiz. It's a lovely ball for Vitinha. It's Kylian Mbappe running with Torres. Lewandowski the blocking. And Mbappe for Saint-Germain into the semi-final in his last dance with the club with the decisive goal. Nakio kĩrabu kĩa Borussia Dortmund kĩmathĩra tigiti wa semifinale rita rĩa mbere thutha wa ng'aragu ya mĩaka 11 makĩandĩkithia ũhotani wa boinya kwa 2 makĩhĩmbĩta Atletico Madrid ya Spain baũnduranĩre hamwe na ikereka rĩa mbere ari 5 kwa 4. Hotani a semifinale ya kerĩ megũkũranwo thaa 4 cia ũtukũ wa ũmũthĩ na nĩ gatagatĩ ka mũhotani wa Habatano ya Arsenal ĩkĩng'ethanĩra na Bayern Munchen Allianz Arena Stadium nayo Real Madrid ĩgĩtukũrana na Manchester City Etihad Stadium. Kivombe cha tifoka atentamente mzima mudhoni wa inaina na waiguane wa inaina tiko inaina kimathako. Ke tucokererie thĩinĩ wa baratha na baratha mwĩtĩkĩre ngeithi cia andũ erĩ mũndũ ũmwe watungatĩte bũrũri wa Kenya mũno wĩtagwo Anthony Kibuchia arĩ PPO gũkũ Nairobi aroiga mũgeithĩke mũno na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Food Taxi nake nĩ amũgeithia. Haya mũcimo mũtonya. Yes. Tũhe ũhoro wanjũria ciũria igĩrĩ. Wa mbere ũhoro wa president na mĩario ĩrĩa aririe atĩ tũgwĩtĩkia mwario ũrĩkũ? Yes, tareke gũcokeria kĩũria kĩu na njĩra hũthũ mũno. Andũ erĩ mĩario ĩyo erĩ ya president correct. Mwario wa mbere atĩ president ndarĩ na hinya wa gũcontrol bei ya maguta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tondũ bei ĩyo ĩcontrolagĩrwo thĩinĩ wa thĩ, he is very right. Ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana. Na wa kerĩ nĩ policies cia thirikari iria cigathĩkĩtwo ciratũma bei ĩyo ĩkorwo ĩkĩgwa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. It is also correct. So suddenly rĩu bei ĩyo ĩcontrol rĩu njĩtĩkĩria ngũcokerie nĩkĩo ndĩroria. So no wanjũria rĩu nĩ statement yakwa rĩu gũgũbangagĩra koguo nĩ gũtũbanga ũratũbanga no mwaka nĩgetha hote kũiganania mĩario yanyu yothe. Nĩ sawa nĩguo ndakũria. So suddenly hinya ũrĩa atarĩ naguo rĩu enaguo
todo waiga na which is true by the way ati thogora uyu ni othia gukatuika determine forces external forces that is so umuthi bei yagwa external forces sitiriho. No, you see, ndũngĩikara thĩ uge atĩ wĩta president atĩ nĩ ũkũrekereria andũ aku. In fact, reke nguhe example, reke ndĩkie gatonye. Ndiĩ rĩkĩ ũrenda kũ-interject you. Ndũrenda ngwĩre haha. Hĩndĩ ĩrĩa former president Uhuru onire bei ĩno nĩ ĩrathiĩ mũno-rĩ, mekĩrire kĩndũ gĩetagwo subsidies nĩgetha bei ĩyo ĩgwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, president nĩ amenyaga ndarĩ na influence ya kũ-control bei ĩrĩa ĩ nja, no ekira subsidies gũkũ nĩ akũhota gũ-control bei ĩrĩa ithuĩ twĩta Kenya tũkwenderio. Reke ngwĩre kĩrĩa President William Ruto arekire. Nĩ ũkũririkana twĩ haha Baratha tũkĩaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Kamau Thuge na Njũgũ na Ndung'u makĩaria ũhoro wa issue ya dollar. Nĩ ũkũririkana makĩaria makĩtwĩra atĩ dollar ciringi ya Kenya nĩ ĩratuĩkĩte pampered mũno nĩ ũrĩa ũrarĩ governor wa mbere wa CB ũrĩa ũrarĩ mbere ya nĩ ragitĩrĩtwo mũno ũũ atĩ nginya thaa ici atĩ dollar ciringi ya Kenya rĩ haria ĩrĩ ni cosmetic ni ta kũnyitĩrĩrwo nyitĩrĩirwo ni kĩndũ na kĩndũ kĩu mũtingĩhota ku explain kana mũtingĩhota gũgĩtindĩka makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Thuge akiuga atĩrĩrĩ tũkũrekereria dola ĩno ciringi ya Kenya nigetha ĩhote gwĩcarĩria value yao thĩinĩ wa market rate. Yarekererio rĩ dola ĩno yathire ĩkĩgũtha nginya 160 kĩndũ almost 165 shillings 160 ciringi igana rĩmwe rĩa 65. Thutha wa hau rĩ nginya bei citũ mũno nginya cia mathirĩ cianjia kuongerereka tukianjia kũrĩha 65 billion over and above per month ya iria mbeca iria tũrarĩha cita ngombo. Kuma hau tondũ wa policies iria mokĩte rĩu magĩkĩraga rĩ na minister na reke ngwĩre gũtirĩ andũ mararuta wĩra mwega ta CS wa finance na central bank governor. Behind the scenes mathiĩ manjia gũthondeka rĩu ũrĩa ciringi ĩkwanjia kwĩyũkĩrĩria mekĩra policies icio agĩtwĩra kwanja hena ngombo tũraheo twatũrĩte tũkombete ciringi bilioni magana ma 29 icio nicio ciranyitĩrĩire ciringi ya Kenya. No rĩu nĩ tũraheo ngombo ya ciringi bilioni 42 ni Trade Development Bank na mbeca ici harĩa cigũkinya thĩinĩ wa bũrũri. In fact atwĩririe kĩndũ December-inĩ harĩa cigũka cikinye atĩ ngombo ĩno rĩu nĩ kwanjia kũhũthĩka rĩu gũ stabilize ciringi ya Kenya nigetha ĩhote gũkorwo ĩ competitive rĩ niho dola ĩranjirie kũgwa. Andũ aingĩ in fact maraugaga dola hĩndĩ ĩragwa atĩ in fact tigo stabilize in fact irathiĩ kĩgũaga na ũririkane bei ĩno rĩu ya dola maguta maya tũragũra kuma na nja tũgũraga na dola tũtigũraga na ciringi na nĩ twaririe ũhoro ũcio nginya ino twaragia ũhoro wa G2G na tũkĩmera ona ndi wa thirikari nĩ twamerire tiga igũtwĩra atĩ no tũgũre maguta na kuma na nja na ciringi ya Kenya tũragũra na dola. So the moment dola ĩno yagwa na ciringi makĩria ma ciringi 35 kuma 165 rĩu ĩkĩndũ 130 rĩ ĩhe 130 ciringi icio 35 niki kĩngĩtũma bei ya maguta matigathiĩ thĩ niki kĩngĩtũma bei ya iganda iria cirathĩa mũtu ndĩgathiĩ thĩ niki kĩngĩtũma bei ya thitima ndĩgathiĩ thĩ gatonye ciragwa tondũ wa policies iria ciĩkĩrĩtwo. Koguo kĩũria kĩrĩa kĩrorio haha nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa president atwĩrĩte I have no power nderĩte ya Kenya ma no he was right ndari na power ya inoria kana ari right ya koguo nderĩte a Kenya horo wa ma it was daily mafia ndio ndagucokeria ndakwĩra atĩ ari ya uma atĩ we ndangĩ control bei no rĩu nĩ arahota kũmĩ control no a control bei ya maguta ma Kenya kũringana na exchange rate na maũndũ marĩa ekĩte gũtigĩrĩra exchange ndio ndahota gũ control so sudden rĩu nĩ arahota gatonye ũranyita ũrĩa ethikĩrĩrie gatonye mahĩtia marĩa me haha twina migambo mingi muno ya opposition ona gutirire kiuria ndeki hakwa tondu aya angi othe wa mahe ndagika ithano ongeringire na ciako ithano maria ndagika 20 tari na ciako reke ndekie no ni issue ya ndukiuga tudoria kiuria teru ni ndirakuria riri tutigukuhe riwi ati tutekuria kiuria so ndakuria kiuria kihuthu atiriri so president ni mahindi o ndari na control suddenly ni na control it's a matter of yes or no. Haya riu kihorere ngucokerie na ni ngugucokerie koguo nona no gucokera ngucia ndunathikiriria ndakwira atiriri na ni watu president ri na rege kabati guteithia wira gatonye niwe moderator president ri hindi ria augire bei ya maguta ndangihota gu control iria turenderio maguta kuma na nja he was very right tondu tuyo controlaga no maguta moka guku Kenya ri no to control bei ya okay na njira ya gwikira rais maya mokite ri rais maria mokite ni kwenja twejete ka muhimite na njonamu
Tereke nyume utondo wajokerithia kiuria kimwe na ndio muthathanirwa wakeri issue ya keri iria tumite economy ikorwo igistabilize uririkane miaka hakuhi iri kana etatu ya President Uhuru Kenyatta agiuka kurikiriria kuma I think 2019 2020 hau uguo iri-ini yo ni kwari na kiangazi kinene muno ni twari huritwo ni ngaragu na njira nene kuma President William Ruto aigirari no tuge Ngai ni atuhete kiheo kia mbura kuwo miaka ino iri ya presidency yake ri tondu wa kirathimo kiu kia mbura na irio gukorwo ciukirite ri ona mwena wa kirimi sector ya agriculture ni hotete within those 2 years gukorwo makiria madabo ekahota ku rebounds ati o kirathimo kia mbura ni government policy. Listen murenda ku reason tadu aria turariria ta mataranyi sawa irio ni cikoretwo cie nyingiri na bei yacio ni cikotete kugwari ni rateithia onayo gutigirira ati ona economy itu ni ra stabilize umuthi utorerwa atiriri economy itu GDP iria githeji aroragio kuria thiini wa bunge GDP ya bururi wa Kenya thaisi at 6%, the highest ikoretwo in the last 4 years. Na ndacoka ndarikia na kuga ati kiria gitigarite riu ni tutigirire ati mu Kenya riu ni akorwo na kindu kingi muko ndakunyita na iyo no wa mathaa mwecimu tatwira atiriri tondu no attribute oingi wa irio na mburari thirikari ina itemi ririku hari mbura kura dina igaina itemi gatonye gatonye tutana imadereti iyo ri ni ngwenda ukuririkania undu mwega muno wa kurora economy ya bururi which is called interest rate kana joherera cia ngombo iria wakomba mbeca urihaga nacio right now we are at 13%. Ajire kana policy yo ni ya guteithia kana yeah we are at 13. Central Bank. Central Bank. Commercial banks make it 24. Yes. Kiria ndirenda kuga ni giki. He kindu gitagwo bad loans. Na bad loan ni kuga atiriri gatonye. Mundu either ni aracererwo ni kuriha runi rwake kana ni aremetwo kabisa. Tugiuka mwaka wa 2012 yari at 12.2%. Riu twi at 15.5%. That is a worry. Tondu kiria kirerwo ri andu makombete ni undu atu maundu twao kiumbe twitagwo household na sector area igwite muno na niyo irakionekana tari uturerwo tugwaka muno ni ya construction, manufacturing na energy iria cinyitagirira bururi. Riu koguo tukirwa ati he policy nikio ndiraiga policy ici ni external ni ngai uturirikanite kuringana na mathina maria turi na mutabururi tugacoka tugathii thoko ya gukomba Eurobond ngai agaturirikana andu magetikira tugakomba mbeca na sibari cia na ni thiri twinaguo koguo undu uria weho ni atiriri tutingiuga directly ati kwi policy ya thirikari togu arorio kana mbura ni policy ati gwi policy ya thirikari enyitete itemi nene gukorwo tugacirite uri wenda tukinyende tu ya muico aha andu aitu maririkane atiriri hindi ya Moi miaka 24 irio citiagaga irio ciari kuo na ciari raithi no bururi wa Kenya ugikatia ugithira. The same way is happening now. Mohoto kuona mutu mukorona ki no wira wa mane ati andu ameka manufacturing yo major sectors of the economy ni moi andu cironaga page nyanya andu maroi indo ciao ciothe ni moi ma ati gutire na bia for the first time kuma Equity yajio ni rathire hathara. Equity Bank gutire ara buga atiri he factor very important to taxation na tax regime irehetwo ni thirikari no ogora magoti maria andu bakoretwo magitio na gukorwo actually kiria kiria tufati ukuyuria ni atiriri remissions cia thirikari tandu twari horo wa NHIF tandu mbeca ni irengirwo andu irega gucokio mathibitari ni niki kana mbeca icio ithiaku tandu andu ni mararitaya na magakua matarengiretwo mbeca ciao cia NSSF mbeca marengirwo na cina thirikari marega gucokirio niki ta thirikari atwandire ku mbeca icio ndagutire ndu no kuturona ugithina mbere iru is a question to kuyuria we no adutire mbeca ukiruta ciringi cia kuma kana 5 nigetha wathi thibitari ukarigitwo ukithie ukiruta wira na thirikari ukirengwo mbeca nigetha waritaya ukanengirwo mbeca wone ya gwitirithio kuru ndi wakua utari wanengirwo mbia icio ithiaga ku. If the government is functioning we have a problem. Wa muthie thikiugetiri ni guthu kwira mubira
Okay. Murenda muno nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩria mathako ngora mũbira wa Arsenal na andũ megwĩtwo Bayern Munich he andũ ndakanirie last week Wednesday ngĩmera andũ mendũgũ matiothaga karata makĩigĩrĩra andũ ciringi 2020 handũ twarĩ ndĩmaririkanie mũthenya wao nĩ wakinya ũmũthĩ ũmwe wao kũinũkia mũharu. Okay. Aya tukinya ndikunda twarie ndeto ya debate ya mbere muno ya presidential term kaundu gaka of course hindi gakiambiriria ni twaiguite atuorio nake akiuga hapana President Uhuru Kenyatta ni munyinyi muno wa gwikorwo ati ni gwithiritaya kaundu kau ni twacokire tukiona President Uhuru Kenyatta ndakire nako yari opinion o ya atuori no debate ino ni jokete ona he MP guciani wa Lamu kana no Aramu fulani kana niko ari na wana hari arugo kana fafi kiuga kiugo dirikane MP wako no MP ni araigire ni tuguthie bunge tucenjie watho nigetha tweherie term limit ya president ya gutkoyo ati ne wathie term igire cia miaka 5 twina haha West Pokot turerwo president afati gukorwo giatha na miaka 25 miaka 10 ni mini na ndio andũ mathina kĩrĩ discuss your next time tukaria ndeto no nĩ njoya andũ methie beke research tondũ internet ĩkĩrĩ na kwĩna njĩra nyingĩ cia kũrora ũhoro marore mabũrũri marĩa mekĩte wega mũno thĩinĩ wa thĩ and the strongest economies marore presidential limits cia mabũrũri mau na ma president mau maikaraga mahinda maigana atĩa ukore actually nĩ manini nginya gũkĩra mabũrũri ũyũ ukore kindu kile madia 4 years tata migresia 4 years ukore ni ciama cia kiuteti cie mithingi mirumu na ituraga mindi na mindi o igicenjagia andu icio nicio imatuirie gatonye ndagika imwe tu de wa kuma Murang'a na nikukienda tukiarie icanjama iragituthukire ni igiri kimwe kirari kuria kigumo bendera naguo muthenya wa ira ni turaingirire kuria gwa karani wa bunge ya kuria gugwitwo Murang'a County Assembly na turafunja maundu mothe koguo Murang'a kwina sarakasi na drama na marake riu no harotu no icanjama ni tusite bere no wira no harotu muthoni witu gwitwo wa Mumbi ni atucerei ira ni kwenda niketira ithio wa Mumbi no guku wa Mumbi haria othe ri igakigeithio na mutumia wake Beti ni ndiguriria kiuria kuria aroria atiri Beti esawa arero asa no ni arakiri kuria thoni icio tugakiari icio thengio tukinya ukiuria kiria gwenda gutiga baratha na kio hihi nige ireto food for thought mheshimiwa ikoja ni iga mabũrũri maria mathiu na mbere on the terms ya president hihi koragwo si nyinyi gukira iria tukona cio bũrũri-inĩ wa Kenya no mundu roigite kuria gukoragwo na structures ati president aroka athiite ni kuigira obite kuruta wira ati Kenya ati gutire structures ati riu ni undu wa gukorwo ni uraka structures ati ndungiaka structures ucoke uruta wira na miaka 10 kiria kiu kana kauru ga gutigana ko wecirie kana hi no kuigishwo no kiuria kiria kigikiha kibakini arutire wira wene akorire structures agikonya arutire wira na ndothe nimetikanagia ni ahotie kuruta wira akire structures atia na gicoka kiruta wira uria agire miaka 40 sawa ndire miaka 40 thank you katoka turekereria